tukiuga waina kanero ragira ntondu andu aria ringi batakũhota kũrũga tũkĩrũga nĩ wega tũgagĩtĩkĩra mahinda ũrĩa magĩtariĩ no ndakwĩrire ũndũ wa bata nĩ kũrega ũkane ũkũrũ by the way tondũ rĩu rĩ wambia ũkĩnyitanĩria wambia gwetha ũkĩndehere tũmaĩ no nginya ũrege onawe wĩkĩre hinya ũrĩa kũrĩ maũndũ ũrĩa matariĩ kĩo mũthĩ tũkorwo twĩna DJ na tũgakorwo tũgĩkĩrũthia tũgĩkĩnyita ũgeni weekend ũmũthĩ tũkwaria cia gĩthomo na gĩthomo nĩ njũĩ nĩ gĩkũhutĩtie na njĩra nene mũno makĩria. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kuma mũtaratara ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kuma kũhinga haha tũkahingũra mũrango ũyũ ũngĩ. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ nginya moimĩrĩra marĩa mararĩ kuo mũthenya wa ira. Thukuru itiganĩte kana ciana iria ikarĩa kĩrathi gĩa kanana igĩkũngũĩra kĩrĩa marakorirwo megwatĩra. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maya mothe nĩ tondũ tuonakinya handũ andũ makafeel ta matana perform ũrĩa mekwendaga. Angĩ makenyarara na angĩ makona ta matakĩagĩrĩire. Ndeto ĩyo yothe nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania kũhĩtũka nĩ kuuga atĩa. No mbere ĩyo no wega ngorwo ngĩtambũra andũ erĩ atatũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Na no wega ngũririkanie ndĩ na mbeca ciringi 300 kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 akaunti nĩ mwarĩge kiugo Kameme wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 nĩ paybill ya 137171 mũhotani witũ aretwo Doreen Makena namba yake ĩkarige na 380. Makena ai kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩkĩ ũtaragiuga ta wĩ mũkenu ta rĩtwa rĩaku? Ndĩ mũkenu ma. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kayole. Kayole? Kũrĩa tuga Ngai ndakomaga Kayole? Matakomaga Kayole. Rĩu rĩ? Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Wĩkaga atĩa kũu? Gũkũ no biacara. Yake hihi? Njigĩte kahoteli ga Chipo. Okay. Najua maguta ma transformer nĩ mega mũno. Tukire tu snack. Okay. No ndũkĩruga na maguta ma transformer? Sadima kago kirwari andu. Ndĩragwĩtĩra 300 nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Ngai. Oho. 300. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ciaku. Kai kago 300 rũcinĩ rũrũ ruothe. Ũmũthĩ nĩ mũhotani. Na ũmũthĩ andiũ kana nĩ ũkũhingũra. Ona kai ngethiko wawaru atiko mwathani Ngai thank you. Thank you. Nĩ tũgeithanĩrie kũu. Mũno kĩbuna Ngai aromũrathima mama. Thank you. Asante sana. Asante. Tusalimie huko. Nitawasalimia sana. Aya, take care. From Kayabatole toke gũkũ Nairobi DSM place tondũ na Kayole no Nairobi by the way. Kayole no Nairobi. Gĩdahaga gathara-inĩ nĩ kuo njuga nĩ gĩcagi. Ako gĩkaraga Rũirũ. Chabu. Director witũ ikaraga Rũirũ auga atikaraga Nairobi. Aya, thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Dr. Paul Wanjohi kuma kũrĩa kwa Uwasa Kenya. Nĩwe mũigi kĩgĩna. Mwena ũcio. Koguo nĩoĩ maũndũ mathũkana nĩoĩ twahũta no nginya tũrĩkĩrĩa na ndirĩte ciothe. Na twĩna mũthuri gwĩtwo David Gideon Kariuki HSC kuma kũrĩa Merisho nĩwe mũrutani mũnene mwena ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa makĩharĩrĩria kwamũkĩra aya tũrarĩkanĩria nao na ũndũ ũmwe tũkĩaria na Dr. Paul Wanjohi tũkĩmenye ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩno ĩrĩa ya gĩthomo na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ moimĩrĩra marĩa tũrakorirwo tũgĩkũngũĩra na marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning from Webuye, Bungoma County. We are tuned. Na nĩ mũndũ gwĩtwo Bonfas Maige Karaja from Embaringo Primary Nyeri. Nĩ arahĩtũkire. Nĩ kana karĩa twawicĩte ũyũ nĩ wanĩkũ wa wahu. Wahu wa ngũgĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyeri kũrĩa Darasha. Wahu nĩ reporter witũ kuma kũrĩa Nyeri town. Rĩu mama wao hena kana tũrĩka kũwici ũhotani na aranjĩra nĩ karahĩtũkire witũ Bonfas Maige Karanja
from Embaringo Primary kuria mwena wa Nyeri ni arahitukire wega thengio muno makiria ni tondu wa kuhituka ku karahitukire. Congratulations kuri kairetu gakwa Teresia wa Ngui ni karagire na 370 max. Uyu ni Thuita wa Ngui ekure mwena wa Naivasha Karagita na aranjira twi hamwe mitambo-ini ni gukorwo githii na mbere na guthoma ndumiriri ta icio o tugithiaga na mbere na kumurika kana tukithi na mbere na kurunga ciĩgie githomo. Nyambere munyite ugeni muno njoke nyambĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ Paul wa Njohi ugeithie mwirori na ugitwire maundu maikarite atia. Ni thengi muno wa kihumo na tukwire nitukwendete muno. Thank you. Mbere tudikwenda bara na Mwangi wa Hirari anjira ndo the forward transport niwe meroreire thaa ici ngucire mo mari thimo-ini na njira ndaga gukinyia ngeithi ciake ni tukurwa koguo ni ndakinyia njoke njoe kanya gaka ngeithie mwiroreri wothe haria angikorwo ari na ndimere ati akorwo he jirani yaku tatiunite he Kameme TV mwire aingire ku nigetha twote kurunga maundu makonie githomo na njoke njoe kanya gaka kiambiriria kinene njuge ciana ciothe iria irekire kiganio gya KCP o max iria mwana arageire ni twauga congratulations na muno wa kihumo kwiragwo ati ngemi cianjagia muci he ciana cia thukuru itagwo Sharp Education Center mwena wa Kayole ciana irekire wega muno cirauma mini ya 320 rathi nginya 328 nice. na ngwire ati ciothe ni turacira congratulations hari maundu mothe mara tuko tukiaria. Thank you. Ni mahitukite na ndakena ni ugo twambiririe to na ni njugire gutire mwana utanahituka no ni tugukorwo tugikinya hau. HSC kwero ate munene wakwa ni kwega muno maina. Riu ni ritwa ria gitio mundu atamburagwo ni president hau riu ukaheo ngathi iyo. Yes kuria merisho maundu maikarite atia. Merisho no kwega ona ni ngwambiria kuga congratulations kuri the candidate ara marekire exam na togugire onthe ni ahotani ona ucio ragwatire max igana rimwe ena handu ndakemene start from there when you start from there now umenye cio ciaku tumira what do you have cia gutumira that 100 marks icio wagwata koguo ndakemene ati one ta ethi muno. Then number 2 gethia othe are matwiroreire na tumere tumenda na kure merisho wega ni tumetereire mu metereire uguo tangi marire thagio no wega tukorwo tugitwarithia ciana mutaratara ucio na ciari na tumenye mundu athiaga ati agatuika nginya ndagitari na ti ndagitari wa gutheca andu cindano ni ndagitari wa guthoma ndagitari wa ni guthoma nginya keruwe no tugwitire ndagitari na tuliro hau ndagitari Dr. Paul no nyende wambie tu observation yaku na uria mihango ino ya kigeranio ya KCP kila kiri muthenya wa ira urakorirwo kimiamukira na uria urakorirwo ukiobserve. Ni thengi muno wa kihumo. Bere njuge ati ni ngatho tugucokeria minister wa githomo tondu ni ararutire maundu mega muno ira. Bere arauga resort cia KIPSEA citikwaniriro hihi ni ikaniriro ciana citanakinya guthie junior secondary iyo ni kuonania ati ni twagia na transition ati riu horo ria ukoni maundu ma gukungwira resorts na igeranio cia gucindana icio ni twaiga kando. Undu wa keri araririkana ciana iria citanahota gukorwo cikite KCP no ndo maundu maiganona itumi ngonari na arauga ni cikaheo kigeranio special mwaka-ini twerekeire mweri wa January nigetha ihote guthie form 1 hamwe na iria ingi kuonania ati hatire mwana ono mwe wa thutukanio. Aracoka ho aragweta kiugo kimwe gwiciria kiragwetirwo ni Mr. Berio ati gutire na uthutukanio orona hanini ugukorwo wikuo wa ciana tondu ciana ciothe ni citu twanaigua rimwe ciana iria irauma thiini wa thukuru cia academies cigiteta ati kwa hautekate mwana uraumire thukuru ya public agia maxi nini na aitwo thukuru njega kungira araugire rita riri ground ni level na gutire mwana onomwe uguthutukanio. Njoke njuge ati ndirakeneire kuona aciari othe handu hothe resort ciroimire makenete muno no ndirari na concern imwe
concern ni kwamba kwira aciari ni pole tondu aingi ao maratumaga resort akiria short code nigetha maheo resort tondu mareritwo immediately minister atangatha mundu atume hari code ira hanitwo 4050 something nigetha resort ciuke reke andu matume na rutu na max cia mwana ciaku waku ciuke ri ugatuma handu ratumite maita 20 na oituma ni ciringi 25 ugitara ciana icio 1.5 million na mbeca iria irahuthirirwo ira kinya ndire uragia atiriri kai short code ino ire yao tika faru next time twarie na neki ndu onoko kia form 4 gikiuma ona ni tukihoga contract itakaugira indo ici cigioke aciari na arutani reke ngikwira wake humo witu ni marathumbukire muno no gwakinya kindu thaa kenda cirajia kuumira na ciaumira andu marajia gukungwira na no wega na njire andu aitu oguo ukugwetete kiambiriria ndironaga magikungwira mwana wako ena magana mana mwana witu ena magana mana ma 20k ndo noguo ndinaigwa mundu rakungwire ati mwana muna ni haragiaga max 50 na riu agia 100 hau neho ndironire hagia na mahitia maria manene muno tondu o mundu wothe maisha-ini maya turi ena kanya kanene muno na riria turatugeria ati mwana uria wahituka na magana mana niwe weka wega hau niho turatera ikinya ta bururi witu na no njuge ona tugerekera mana kiria kurikia form kiria KCSE umuthi riu nirio itanya riria ndingiuga ati twambe tweheria ati tutige kudiganirwo ati ciana ciothe cina kanya na ungirora ciara cia moko maku teko guo agikigumo ciara icio cia kwitigana ino ta ciakwa na ni undu oguo ri he mwana uyu na hari na mwana uyu na hari uyu na o mwana ena uhoti wake koguo ndirora uga ati uria weka wega thukuru tu ni eka wega muno ina magana mana ma mirongo fulani thukuru na ndineka wega hau niho riu thina urokira na nginya eka encourage kana nira encourage gathiini wa KCP kindu gitagwo uici wa igeranio nigetha thukuru yakwa nigetha gakungwirwo na tugia ati tari ungirora konta thukuru ta Merisho kana uthita thukuru itagwo Sharp Education Center kuria turauga CBC riu nio ikunyita merita piu ohoro riu toci wothe no wathira koguo riu tukiuga atiriri twatondoria uria ndironire ira aria metereire kurikia KCSE marorwo na njira njega na tukungwire mwana kuringana na uhoti wake no tikuga ati twina top tegio bwana Kiriki di observation yaku ira hanaga atia muthenya wa ira my observation ire rari the word ira kedire muno ni kuigua minister kiuga ati CBC irorwe tutikashoke kura tuma na 844 no maina nie ndathomithirie 844 CBC ni kuo na CPE ndekire na tukiambiriria 844 ri maundu maya urona ma CBC twari namo ciana ukaririkana tukiambiria 844 ciakaga nyumba ngadimekaga maundu skills twathomithagia no twakinyire handu in the 80s riu tukiuma mwena uria twari the aim and objective area ya 844 we came up with something else among you ni to ndirarikana ni twatumaga nginya nguru na ithui ni twathia thukuru tukero tukira maratathi ugugira kana tuma nayo haha tugatuma tukarutwo gutuma that's right tugakangija miko ira tugathondekaga I mean ciana cia thomithagio maundu maingi muno na 844 yari very detailed nietanie and privilege of being a teacher that time ri ati ndathomithagia form 6 na form 5 na maundu mara ndathomithagia form 5 na form 6 ri mamwe mamo nimo twatwaraga nginya 844 tondu ciana ciari very grounded no twakinyire handu in the 80s na 90s riu turoya only one objective knowledge riu turathie guthomithia maundu ma githomo maundu ma mabuku maundu theoretical riu nikio na competition irakinyire twakinyire hau turakinyite na 844 in ndiuma kiria njuru it was not a bad system actually ni thio twarekirie kuria objective the prime objective yayo kuria yari turoya on one direction kigeni onde akiuga at least minister akiugire CBC ni kare hau tutikathie mwena ucio where we bring the competition kuria it's a cathedral at the no max yo wathire cigana thukuru yaku ikaga atia no every child
ena kindu kiria ena kio kuri wina talent wana ucio aragwatire max igana rimwe ri no korwo ni guthaka muvira gukira ona ucio hena mundu rori atiriri bona Kariuki no tu celebrate mundu wa max igana rimwe why not angekorwo mundu ucio ri araturaga haria ena max agwataga 50 ri kana agwataga 60 ri ni akinya 100 ri to celebrate because I mean the reasons either no gire number 1 no wagaga number 1 kana no wongera improve we even give awards kwicianigira cia improve regardless no korwo in terms of them twitaga value addition value addition yaku ni nene ona gukira angikorwo mwana aragwataga 400 riu agwata 41 ndona ngiongerero imwe no wewe wagwataga 50 wagwata igana ri ndongera na 50 wewe na 50 ri wagirwo kuhe wongerano you have done something you need to be congratulated and to be told gwena kaundu ngika because that's if you continue judging a fish by whether it can climb a tree, a fish will always remain. It can't. It will be the most foolish. You know. Sure. But if you judge, no judge fish na kuthambira ni gutuika na mbemo. Sure. Leo angikorwo you are not gifted na mwena uyu ri ona ndungitinda hau you will not get where you are. Let's get an education where to celebrate haria we wi mwega muno where you are very good na ntuguse no gukorwo ri top as we move on. Yeah, thank you. Ni ndanyita kaundu haha ndagitari wa tondu kwina ciari methikeire muno kuria ciari maratengera guo matume magatuma makona wanu twendi no kai no ng'ombe ri ai mĩario nginya mwane hau mundu ndarakia ndĩrenda tu address ciari acio muthenya ũmũthĩ na nĩ wagweta kiugo kĩega mũno bwana Maina na bwana Kariuki nake nĩ harĩ ũndũ anyita mwega mũno auga kĩndũ gĩtagwo wongereri wa hinya wa mũndũ value addition na mũciari wothe to nĩ njũĩ aingĩ mũno nĩ matwĩroreire ndagĩka ĩno no nyende mambe manyite atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũragũire aciari matige kiugo wa gweta ro riu kugweta ciugo cia kuraga ciana ciao ngoro ati we ndutaga mbeca ciakwa cia tuhu ciana ona imwe irerwo ni cia tuhu na riu ndiwe we ona nduhana u maundu maingi muno ndio tukitia uguko na thogu ari mwegega kaingi atumia mugaga ohana thogu na thuri makaga ohana mami wanyu tondu na ndimenya niki gituma gwika uguo no riu tondu handa amenya ginya ciana na iratwirorera ri gwenda kwamba gutara aciari ndimere ati o maki yothe mwana arageire ena kanya gake ga kwiyaka na guthie na mbere mambe manyite kigeranio gya KCPE gutire handu mundu athiaga interview akorio wageire KCPE gikoragwo kiri gya gukirithia nigetha mwana ucio oime primary athie secondary akirikia form 4 kiu nikio kigeranio kila koyagwo gya kumutwara university na gika define career yake koguo ri o mwana makiria arageire ciothe tucietikire namba ya keri ni njui kwena professors aingĩ ndamba kuga professor tondu ni uhoro wa githomo ndiguo muno na professors acio na ni njui aingĩ ni maratwirorera riu na ndikugweta maritwa mao hari magire marks cia thĩ muno thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa CPE no mathi secondary makinyitwo wega ni aciari arutani makemanyita wega magikinya form 4 magika wega hihi ona korwo matiagire marks cia iguru ri mathire makianjia na certificate makiuma certificate magithie diploma magithie degree magika masters riu muthi mari haria mari kuko ni kuonania atiriri aciari mumenye mbego ya handwo umuthi imeraga kahora na ndingiciara matunda ihinda rĩarĩo rĩa guciara ritakinyite no ndu oguo mwana ucio murona aragire marks o iria aragire tondu iria aria maragire marks nyingi no wega na aria maragire marks ciathi no wega tondu umenye o mwana aciaragwo anyitite kiheo giake na undu hagwetwo ni muthuri ukuma thukuru njega ya Merisho ati o mundu na kanya gake especially no do competencies uhigo ya CBC mwana ucio murona umuthi tagia marks ciathi ucio no ukonwe ukanyitirira family
namba ya kerĩ mũnyite na no nyende ona aciari ingĩ nĩ moĩ mwana o ũcio tondũ egũthiĩ etĩkĩtie na ekĩre kĩo mũno no gũkorwo ciana icio ingĩ iria cigũthiĩ ciambararĩirie na hihi imwe ciragire marks hihi nĩ ũndũ wa bahati tu mũico wa ũhoro ciakinya mĩaka ĩrĩa Maina wa Kĩhumo arĩ ciana icio cironeka ciena marks cia thĩ nicio cikandĩka icio ciena marks cia igũrũ koguo rĩ tutigakue ngoro na ciana citũ nacio ndĩciarĩrie ndĩmere o marks iria ũragĩire ndingĩenda kũigua mwana arĩ depressed atĩ ndũnagĩa marks njega imagine marks icio wagĩa no gũkorwo nĩcio cigagũtwara harĩa Ngai arenda ũkorwo na tũtikagie mwana kuga atĩrĩrĩ ati ona maisha matirĩ bata nĩ wamenya rĩu twana tũmwe nĩ tũnini tũmĩira tũratindĩte tũkĩrĩra ndĩreciragia ngũgĩa marks 350 rĩu ndagĩa 250 tũmwe nginya ũkaigua acha niĩ ona ndingĩona bata wa gũikara mwana reke ndĩmwĩre mũrutwo we nĩ tũkwendete na wandĩke ũmũthĩ nĩ mweri cigana ũmũthĩ 20 nĩ atĩa kaĩ twarigano nĩ thikũ 24 mweri 24 wa 11 ũrata mwanjĩra ndagĩkirire mwaka wa 23 thutha wa mĩaka 4 nĩ ũkaririkana show ya ũmũthĩ atĩ nĩyo yagwĩkĩrire hinya tondũ ũgakorwo wĩ handũ hega koguo ndũkagwĩciria atĩ kwĩruta muoyo namba ya kerĩ ũnyite ndũrĩ na chance ya gũcokera tondũ KCP nĩ yathira na ndũkaheo chance ya gĩkĩ special gĩkĩ kĩa January gĩko nĩ arutwo 9,000 arĩa tu maramisĩte no rĩu ũmenye ũngĩcokera no ũthire CBC na CBC rĩ twerwo atĩ no nginya ũkorwo wambĩrĩirie nayo nĩgetha ũthiĩ na mbere koguo rekei twĩtĩkĩre ciana citũ o ũrĩa cihana na tũtiraciĩtĩkĩra atĩ for the sake tondũ icio nĩ iheo Ngai atũhete thank you atĩrĩ Mwangi Maina kuri buku ndirathoma right now buku yo ndikitwo na mũndũ wetagwo Kawasaki buku yo augĩte if you want to be rich and happy don't go to school if you want to be rich and to be happy don't go to school Kawasaki tekugara kiuga mũndũ ndagathiĩ thukuru kana ndũgathome no garakiuga andũ metagwo failures moimaga thukuru metagwo thukuru makora mari thukuru thukuru niyo ihaga mũndũ labels ũgetwo D ũkiuma harĩa wewe max igana wewe wa max magana rĩu ũrahe label kuringa no ũhoti waku ti D ũhoti waku ti B wĩna ũhoti mũingĩ ũkĩra ũguo max yaku ironeka so do your best harĩ ũrĩ na kĩrĩa wagwata gĩtũmĩre woka secondary na max icio cia kuigana magana merĩ now do your best tondũ ũrĩ na ka talent ũrĩ na kaũndũ ũĩ mũndũ ũngĩ atoĩ out of that no gũkorwo wĩ mũndũ in better place ũguo nĩguo Kawasaki arakiuga but if you want to be rich and happy don't go to school na ũtana mũrenga rĩ tondũ hau ndaigua hutia mũno rĩ rũcinĩ ũgĩũka nĩ wĩrorire gĩcicio-inĩ wonire ũ reflection acha we nĩwe wĩyonire yakwa rĩu indeed ũguo mũthuri ti bwana Kariuki agweta kĩrĩa kĩratũma ciana citũ ona nginya andũ agima mabĩrũ nĩ kwĩringithania na arĩa angĩ bwana Maina ũrĩa we ũngĩka tiguo bwana Kariuki angĩka na ũrĩa angĩka tiguo ũngĩka o mũndũ ena iheo ciake na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ abĩrũ maica-inĩ nĩ kĩrĩa we ararora mũndũ ũcio wonaga gĩcicio-inĩ nĩwe ũtũmaga abĩrũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũiganaine na ũrĩa ũngĩ na agweta kiugo ngwenda kũbabanũra hanini mũno atĩ o mũndũ harĩa arĩ na ũhoti wake ekĩre kĩo kĩrĩa angĩhota twanona na ngwete tu tondũ ũyũ nĩ mũtigairĩ mũndũ ta the late Njenga wa Karume ndathiĩte thukuru agathoma mũno no ndirauga ciana itigathome no tondũ nĩ ahũthĩrire ũgĩ wake wa ũbiacara ũgĩ wake wa kũnyitithania andũ ũgĩ wake wa ũtongoria mũthuri ũcio akĩhurũka atigire bũrũri ũyũ ona gwake mũciĩ wĩna ũtonga mũnene mũno na nginya tũcoke tuge nginya ta mũndũ wetagwo Gerishon Kĩrĩmo nake ndaiguĩte ndathomete mũno no tondũ nĩ ahũthĩrire kĩrĩa Ngai amũhete ũmũthĩ tũraigua makiri ma andũ mararũĩra mĩgũnda yake na gũkũ gwĩtagwo njirũ na njuge atĩrĩrĩ mĩgũnda ya andũ mararũĩra rĩ thirikari reke iguĩre andũ acio thatu please nĩ tondũ kwĩna twana twitũ tũikaraga oro kuo meke atĩrĩrĩ family ya Kĩrĩma tondũ Ngai nĩ ateithĩtie baba wao ethe indo ona tarĩ na gĩthomo kĩnene
Riu indo ici ri kai matangikirathima andu angi mamwere riu tondu wa irathimo iria Ngai atuhete reke cithie na mbere uguo ndikwenda tuthie siasa-ini kana hari property cia andu no ngwendaga kuga ati mundu angiitikia o haria ari ena kanya kanene muno ga gutoria maica-ini maya. Thank you. Ni wega muno makiria gatho cia mwanya turathie na mbere na gucira cigie githomo ni kirakorirwo gikirekererio muthenya wa ira gia kanana nio tugaga KCPE na thaici tukihinga murango wa 844 na kwambiriria uyu wa JSS kana maya mathomo ma CBC tukirira hau no wega ngurithikari na 300 3,500 na bonus ya 10,10 kuri ahotani kiheri na ni kuhitukira njira huthu muno makiria paybill number wa 137171 akautire mwariga kiugo Kameme utume ciringi 99 niguo wihotanire 300,500 kana bonus ya 10,000 ni paybill ya 137171 akautire mwariga kiugo Kameme wikire ciringi 99 hatari ganja ni ugukorwo wina kanya ga gukorwo kihotanira imwe cia icio ndakorwo ngigutariria atugithina mbere bwana Kariuki observation ino ri ironania ciana nyingi cia academy private schools ni irakorirwo igika wega muno compared na mathukuru maya ma thirikari kana mandu kiumbe ni kuga atia one when maina that was expected tondu they know private school there is a lot of investment na there is a lot of seriousness they know wa wira uri rarutwo that alimoa ongithi private schools no gukora ciana icio ina almost everything irakienda infrastructure ni njega akorwo ni in terms of books, akorwo ni in terms of teachers, akorwo ni in terms of making use of time ati mathane maratumira wega ukakora private school maratumira wega public schools twina a lot of challenge cukuru ici imwe itiri arimu na akora marikuo ri mwarimu marathomithia lesson ciothe you are master of none warora akorwo ni infrastructure akorwo ni nginya mabuku gutire akorwo mwarimu arathomithia ciana 60 in one class gutire kindu gitagwa individual attention ungiuka private schools most of the private schools ri ugakora ciana ni only 30 in a class mwarimu ucio ni ekuhota kwandaura ciana icio ciothe akona exactly what the children require no thini wa private public schools riu 60 ri ona nginya marigitwo ma ciana mwarimu ni akuririkana ciothe you know so ni tukwenda twike a lot of investments thini wa public schools akorwo ni tukwenda meke wega ukorwo kwina a lot of seriousness arimu aitu wa primary schools akwa kana secondary schools makorwo ni maiganite thini wa those schools na makorwo marathomithia road mwarimu arahota tondu riu ungiga mwarimu lesson makiria ya 28 ri mwarimu ucio ukorwo ena lesson after lesson after lesson the whole week no kuhuma arahuma that teacher will not be useful but riu akorwo arimu na magutwika isu maheo lesson igiagerigire na cia akorwo ciana riko your vegetation zo girathi korwo irahoteka ungithi developed world ri a class is not beyond 25 students some of these developed countries ni some of the developing ndio rakora that so when you have 25 children no koma composition in 2 days no rorire no jokirie akorwo ni kigerio mahe no kumacokeria macokerio na magwika practice wa hota no riu ciana iri 8 ri ona ongero market composition icio uko market amugima no uheanire ona ndonaga ni kuheana iheanagwo ndorera riu gorore ciana icio itire cira prep wa uria kwagirire so to me that is expected that was it would be expected at the private schools ni gwika wega because ni ma prep to wega ni ndiesera basi tene na you know this being an investment and only serious I imagine the thirikari yose wiroyo very seriously ati arimu mage motivated aria marikuo tondu arimu rimwe primary public schools they are very demotivated rimwe marora circumstances iria mari nacio riu ciana irathomera nja ni kuroira how do you expect the mwana ucio eke wega mwana ucio akiumira mucii ona ndarite kindu on a breakfast thina how do you expect mwana ucio agike ati akorwo ni in the evening mwana wa private ena handu aguthomera kwina very nice classrooms ina right
riu wathi mucie nginya ona tandika gutire muciari atinda akihanga ana ndari na mbia cia maguta mwana ucio agathoma atia. So I think these are the challenges na niguo ukona mwana Maina twakoragwo na challenges icio turi anini na twari na thina ta icio urore rimwe hihi most of us tutiekire wega muno thina wa standard 8 standard 7 standard 7 twathomire 7 o standard 8 ara mathomire 3 ukona tutiekire wega muno no twathie secondary twahewo a chance. Maina, I happen to have been the principal alliance for 9 years. I can tell you. Alliance ndo maruagire. We urore mwana. That's great. Okaga alliance na those public schools. Agoka na max ta 350. Ka 360. No nyo one kuota. Sure. Mwana ucio hahewo chance. Asemanie naya mari na 430. One mwana ucio ithina after 1 year. Mwana ucio ogete na iya muno. Because ni opportunity ni facility atari nacio ni ahewo chance ya go compete at his best. So I think that's au ni tugire ati mwana ucio angehewo opportunity ahewo infrastructure na ahewo kiria kiagireire mwana ucio ni egushinda ni yagwika wega. Yeah. Thank you. Na ngumo yaku ya Alliance no arutire wira mwega. Thank you. Na no HSC yaumeire kana? Au ni ondaheire uri president Kibaki. Kuonania no arutaga wira mwega. Thank you. Na andu makamwitaga nigetha muga advice thirikari maundu-ini mamwe at least ni tondu na kwina gathina. Ati ndagitari Bwana Kariuki arauga wega muno uhoro wigie no tuge ni disparity rekoretwo ho katika private and public schools. Na niturathie thiini wa JSS kana no CBC na bado turi na public na turi na private tugia ku address this issue ni ati ciana nyingi turi na gatari taitari no hoti whereas ni haria mwana ucio arathomera taru thiini wa public schools thaici murutani ni umwe aria me JSS na nikio rigwa andu makiuga turi na a wasted generation. But it is not the case they know wa private schools ni tondu private cifangite wega deto no ginya tugithi thini wa JSS kana thini wa CBC ugi advice thirikari atia mbere fiu kuma ngoro-ini yakwa nyambe gucokerie ngano thank you tondu wa gweta thirikari ibatie gwita andu aria mena umenyo makamitara ti kuga ati aria meko mafuto kwa mufano mundu gereire njira no haria he marima na hena bumps muthuri ta Bwana Kariuki miaka yo athomithagia Alliance ni tu ura yekaga wega na ndekaga igeranio fake ciana ici umuthi ni mandagitari na engineer joke okorwo ni tani tondu tukiri arika we ekire CP 77 ni 77 na ni 79 koguo nona tuli arika rimwe riu tugereire maundu-ini mamwe na nundu oguo ri kwiragwo ati njunguku harikosi ukoko na nundu oguo ona mathaa maya turaria ni njui wega fio policy makers ni maratuthikiriria na maga gututhikiriria history ni gukorwo ku thiini wa YouTube ati ni mwerire thirikari thiini wa Kameme TV undu wa mbere thirikari ni rauga ati ni yandikite arutani na ni wega toni marauga ni marandikire arutani karibu 60,000 na wacoka watara thukuru iria ciekuo cia public na tutienda ukoso wa thirikari no gutarana tu kwina thukuru ta 32,000 koguo ni kuonania hari average o thukuru ya heago arutani eri na agikorwo o thukuru ina kirathi kia JSS na kirathi kiu kina ciana 150 ni kuonania o murutani ena jukumu ya guthomithia ciana 75 na ni subject cigana cirare kuo subject karibu 14 kwirire kwi mwarimu ngihota wira ucio wi wothe gutire mundu ngihota koguo ri uria ndingamba koma advice ndagikeno ni ati mekere hinya kinya thukuru cia private tondu ithuothe turaririra ciana citu ti biashara twambe tuige mentality ya biashara ni turona oko ni infrastructure HR icio ni challenges cieko thiini wa thukuru cia public na arutani ha me public tutikuga matiraruta wira ni marageria muno tari ungithio koni ta thukuru iria cieko konta Nairobi ri urakora thukuru ya public ena ciana 130 na mwarimu ni umwe kwerire ucio kiu ni kirathi kana general meeting nona mwarimu ndangihota gutaithia ona hanini na icio ni cia JSS ndiragweta na ndina details icio koguo na mundu ngenda kuga ati no ende kumenya makiria icio na ngicoka kuhurira thimu njire no ndihote kumahe riu ngacoka ngauga atiriri
twethe njĩra ndauga ũndũ wa mbere manyite mbaru thukuru cia private tũnyitanĩre tũteithie ciana citũ ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ na ũyũ nĩ wa bata mũno nĩ twakinyũkirie ikinya rĩtagĩrĩire thukuru cia thirikari yaugĩte atĩ JSS ĩgũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa thukuru cia secondary iria cia allowed na gũkĩhũthĩrwo mbeca nyingĩ mũno gwaka kĩrathi gĩtagwo CBC classroom no oro rĩmwe gũkĩhana nĩ gwacenjia no menye ũgĩtuĩka ta rĩu ũguo ũracenjia maũndũ na ihenya no gĩkĩra maĩ mahiũ gĩkombe kĩhehu nĩ gũkua gĩkuaga ngauga rĩciria rĩu rĩarĩ rĩega tondũ nĩ rĩngĩ addressire maũndũ merĩ infrastructure ta maũndũ ma laboratory na ũhoro wa HR ũhoro wa arutani tondũ arutani arĩa marĩ in the existing secondary schools nĩ mangĩateithĩrĩirie haraihu mũno gũthomithia ciana citũ iria ciathire public junior secondary na mwaka mũgima o toguo bwana Kariuki oiga na gĩtĩo kĩngĩ tondũ nĩakoretwo akĩrũgamĩrĩra secondary ciana icio cirarĩ na a wasted 7th grade na nĩguo tondũ itinagĩthoma ĩko ciana icio ciathire thĩinĩ wa thukuru iria ũrĩa kwa irathi icio ciakĩtwo ũmũthĩ ciana icio nĩ ingĩkoretwo ithomete ciũĩ ũhoro wa chemistry nĩ ciũĩ maũndũ macio mothe tondũ arutani acio mararĩ okuo ũrĩa kũngĩekire no timetable ĩngĩathondekirwo na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ndĩmere atĩ oro rĩu tũramenya ũhoro kana nĩ twahingũrwo maitho reke twanjie kũbanga ũhoro wa gũ-shift ciana ici citũ cigĩthiĩ nginya grade 8 tuone cingĩingĩra atĩa thĩinĩ wa existing secondary schools hihi harĩ andũ mangiuga aca thukuru ta Alliance rĩ yanjia kũrehe ciana cia kuma gĩcagi kĩa Kikuyu rĩ ithiti kũrehe indiscipline ciana icio no citũ reke magĩe na wing ya day onokorwo nĩ atĩa na kũgĩa na mikakati mĩega atĩ rĩu itikũrehe indiscipline tondũ ona ciakorwo cia indiscipline ona ciathiĩ harĩa cigũthiĩ no indiscipline no nĩ njũĩ wega biũ cigĩkorwo ciĩna arutani ega ta ũrĩa Mr. Kariuki arĩ ona cigũka ihana ta nĩ cikwagĩra ũndũ wa kerĩ njĩre thirikari itũ atĩ ũndũ wothe reka reke involve stakeholders na stakeholders twambe twĩkĩre mũrutwo mbere mũciari arutani na andũ rĩu okorwo nĩ ta ithuĩ ũguo tũkaikara thĩ tukaunanĩra njũng'wa tondũ kĩrĩa Ngai ahete agakũhe na kahe the former principal wa Alliance nĩ maũndũ mangĩteithia handũ hanene mũno mekaga maũndũ ithuĩ tũgacokaga kũũrio haha tũngĩekire atĩa maũndũ nĩ mathũkire koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kunanĩra njũng'wa ta rĩu ũngĩririkana CBC yambĩrĩria nĩ twarĩ na minister wetagwo Ambassador Amina na Ambassador akiuga rĩu ũrĩa niĩ ndona na report ĩrĩa yahetwo CBC twambe tũmĩhe mĩaka 3 tũtikamĩte tũmĩhe mĩaka 3 nĩgetha tuone atĩrĩrĩ nĩ ha tũngĩmĩthondekera mweri ũcio ũngĩ Ambassador Amina ndarĩ wĩra kwa ministry nona koguo ndingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gĩthomo gitũ na kĩgacĩre nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri witũ reke thirikari itũ ikorwo ĩkĩface kĩndũ in reality tondũ gũtirĩ ũndũ mũru ta kugaga ta rĩu Kenya kuga wakĩhumo wĩ mũndũ mwega na igoti ndĩramenya kana igoti atĩrĩrĩ hey wakĩhumo wĩ na igoti rĩa white na biũ ndĩrona igoti rĩaku nĩ rĩirũ hingo ũguo nĩguo thirikari itũ ĩcokete gwĩka na ndĩrauga ũguo na gĩtĩo kĩngĩ tondũ nĩ ndaheana ekista ya Ambassador Amina rĩu koguo rĩ finally ũrĩa ndingĩenda kuga ũhoro koni JSS thukuru cia academies na thukuru cia public cirahandwo ciana citũ harĩ ũndũ na no nyende ũnyitwo nĩ andũ othe bwana Kariuki agweta atĩ ciana ciathiaga Alliance ciina 300 na ingĩ ciumire academy ciina 420 no gwakinya kũrĩkia form 4 ciana cia 300 igacira cia 420 twambe twĩyũrie gĩtũmi nĩkĩ na haha ũguo no nyende kwarĩria rĩu andũ a academies ndĩmere atĩ ona tũkĩingĩra CBC ũhoro wa kũdrill ciana twambe tũige kando tondũ ndũrateithia oro na hanini nĩ kaba angĩkorwo mwana akũgĩa 400 reke tuge no kana gũkorwo akĩachieve approaching the expectation kana andũ reke akorwo level yake na nĩgetha mũico wa ũhoro agakorwo ena ũgacĩru tondũ ta rĩu ũguo rĩ nĩngĩoĩ hihi ũrenda gwĩka kaũndũ kangĩ rĩ kiugo kĩu mũthuri agweta nĩ kĩa bata mũno wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu ngũhe mũfano he mwana ndikũmũgweta rĩtwa agĩire marks 374 mwaka ũrathirire agĩtwo thukuru fulani ndigũtinda ngĩmĩgweta rĩtwa no nĩ aremenya thukuru ĩyo athire tondũ nĩ ndĩmũbuatagĩrĩra mũno rĩ athiĩ akorire nginya ciana ciarĩ na 430 no mwaka mũgima nĩ oratongoragia kĩrathi kĩu na agakorwo ena grade ya igũrũ mũno gĩtũmi nĩkĩ nĩ toguo mũthuri agweta
tukorwo twina realistic approach harĩ curriculum delivery. Na thirikari nĩ njũĩ ĩna ũhoti na wona arutani matuĩka motivated bas Kenya itũ nĩ agacĩra gĩthomo-inĩ. Bona Kariuki tũgũcoka hau bona Njohi ahutia ũhoro wĩgiĩ na nĩ kũrarĩ na rĩtana I think nĩ Kuppet marendaga JSS korwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa secondary na do you from where you sit wanakorwo principal kũrĩa Alliance thaici ndamenya wĩ kũrĩa Merisho nĩ kwagĩrĩire na tarĩu kũrĩa tũkĩcompare Merisho na secondary iria ingĩ rĩ nĩ tondũ magĩkorwo mena ũhoti wa ku-accommodate ciana ici. Nyambĩrĩria hau njuge atĩrĩrĩ, our government must become forward looking. Ĩtagwo futuristic. Tarĩu tũrarora honoring grade 7 na 8 rĩu to 8 gũtirĩ mũndũ ũraria grade 10 na grade 11 na 12 rĩ gũkathiĩ atĩa. Alliance rĩ igakorwo ĩgĩka STEM kana ĩreka sports kana the three pathways. Ana gũtirĩ mũndũ ũrorete kũu rĩu ciothe tũ concentrate on grades. Na no ithabarĩ ya rũciũ yambagĩrĩrio mũthĩ. So rĩu thukuru ta Merisho rĩ we are lucky twĩna ciana cia we have both. Irio nĩ twaheirwo rũtha koguo tũrĩ na ciana tũrĩ na kĩrathi kĩa grade 7 na kĩrathi kĩa grade 8. Na nĩ tũrĩ na form 1 koguo nĩ twĩna 844 na nĩ tũrĩ na kĩrĩa na CBC. Na toguo ndagĩtarĩ arakiuga I can see the advantage. We can see the advantage. Ati mwalimu ũrĩa ũthomithagia form 2 chemistry nĩ arathiĩ grade 8 tondu ungirora the content kira turathomithia kira gethini wa CBC content iyo no irathomithio form 2. Riu ungitwara mwana ucio mwalimu ungitwarira mwana ucio thukuru mwalimu uria utari na content iyo ri ni akugithina. No uyu ino ni tathamaki uyu ni amenyerire oro ni amioi. Aya mwana uyu thini wa private ri ena nginyagia laboratories ni egutwarwo kuria chemistry ni oĩ niki. Number 2 ena good example. A good example how to behave as a secondary school boy. Ni arona mwana ura secondary. Riu amutwara primary rimwe ri ukarigwo kwa wa mucokia thutha. Arauria mbere kana arauria thutha. So we need to balance how to kurora how to kuria kwina resources kuria kwina arimu kuria kwina infrastructure ni primary kana ni secondary. Na otogu akiuga ri there are no private children. All these are our children. Warutere whether are private kana public no wito because they are our children. Sure. So that bigger picture ciothe ciana nĩ citũ na where are we going turore kura tuthiĩte tukura tumĩte however much you keep on waiting tuge ngagwekirwa ngatuthiekire ngatuthie aca turore tuthiĩte ku. If you are looking forward let's take action ile igututwara forward not ile igutucokia na thutha. Ngikwe maina I was lucky one time ngithie country itagwo Finland. Finland ni kuo 844 ni kuo CBC yakiumire. Those are the mothers of the CBC. Ungithie kirathi kia Finland makoragwo metwana 20 kana 18 na mena harimu eri. Mwalimu ũrĩa ũrathomithia haria na kũrĩa mwalimu we at the back ara take notes. Mwalimu arĩkia gũthomithia maikaraga thĩ makandĩka report. Kana kau getagwo maina rĩ wona kahana atĩa. Kana gaka ũguo karoneka rĩ gatingĩ ota chemistry gaka mwana wako ke music. Icio ciitagwo competence tondu ũraciona mwana nĩ ara exhibit kĩrĩa angĩtuĩka. Rĩu aya itũ rĩu mwathani witũ ciana nĩ yaite mwalimu harĩa mbere rĩu akamenya wa music akamenya wa football akamenya ũrĩa mũrugi akamenya ũrĩa wena competent ya ingi iko. I mean it's vundu. Andũ a Nigeria makiuga no ni vundu because surely ciana icio
ukamenya uria wagerirwo na competence ni we are talking about competence mwana kire angihota ko no nginyo korwo standite maina ukamumenya view ati uyu ndangihota githungu uyu ndangihota uyu twa mwena uyu ni mwena wa sport uyu mwena wake ugu ararora ri uyu turona mwena ndangihota muno ni kuhura ngita athi uyu agutwika DJ ni DJ ne chuchu uyu to ni aroneka akiambirie gutwika DJ tene ando au mutwe agatwika DJ finally na guku uturaga umwe yake chemistry gwataga D chemistry na kumbe D gora thomithia mundu utari na mwena ucio. So I think that we need to look that futuristic na turore riu kuria kwina resources both human and the physical niwe itumike uria ciagiriire because all of them are for this country. Thank you. Atirire ndagitari wa Njohi ndigwa bado hari ona wira munene wa kurutwo ni tondu taru tugi kompia ikoro kuria turakofia Finland ri na noigwa uranjira kwina ciana kirathi kina ciana taigana ria na mwarimu ni umwe maraheirwo ringi ni thirikari ya gutinda kuure then ni kuga twahota gukorwo gutiri undu tweka onokorwo ni tuma from this system ya githomo to the other system. Ni thengi muno bwana Maina nundu ogu na njoki ngatho muno nundu wa ciugo cia hinya muno cia gwetwo ni Mr. Kariuki ni njui ara maratwirorera umuthi ni maretikania na ithui fiu na tondu umuthi cio ino ni njui kurehe solution nyingi muno thiini wa bururi witu mbere tuge thina wiho na tungagwitikira thina tutingetha solution ni twerwo kana ni twagweta ati no muhaka twicirie uhoro wa ruciu na ruciu thabari ya ruciu haragirio ri umuthi then ungimenya kwina bare roka ri matharaita maharagirio ri hingora kwina thayu ni turamenya senior secondary ni roka na kontragire na mathina maingi muno ku implement junior secondary ri ni maundu mariku ni makinya mariku turakinyukia makuhaririria hingo yo already has solution ya reho bere tugioka nta mwaka uyu form 1 24 ni gwakona form 1 na ni hari form 4 ara mako exit koguo 25 gutigakona form 1 no ni gugakorwo na kirathi empty tondu kwi form 4 maka exit kirathi kiu gigatigwo kire empty ri ngwiciria ni tufati gwajia gukibangira oro riu na tondu bururi uyu ni witu tutika import andu aguka gututaithia thirikari enyite ati kirathi kiu nikio turauga kiambe kuhariririo ni undu wa ginya either junior kana twaje kuharia horo wa senior undugi ohoro wa pathways tondu no muhaka ru CBC enyite na njira yo na ciana ni bururi witu ni cingihire na gutire no hoti muingi tugwika atia already ni tufatie kwamba ku identify resources iria ciekuo thukuru iria ciekuo na infrastructures iria ciekuo nigetha tumenye pathway A ni thukuru iriko ingiheo reke tu example ta Mang school akorwo we pathway ciothe ithatu ri no sawa iyo ikorwo iri categorized ati ni gukaya pathway 1 pathway 2 pathway 3 na dirashita pathway ugu no ndwa mwiroreri rotagota kuelewa maundu mothe amenye ati gutiga gugakorwo kwina category ithatu ti ati maundu matatu ni pathway cigana ithatu okorwo twathita thukuru ici cia private tumenye ati ona cio nifati kwajia kuhariririo ni ministry ya githomo we ni pathway iriko ungikoya gitumi tungiaga kumahaririria ndagika eno na kwina ciana iria cie mathukuru macio ni gukagia na thina muingi muno mwaka wa 10 wa kinya thank god hari thukuru iria cie haririirie ta Merisho tondu ndanagithie kundu kuna ni thukuru njega fiu ni ina gwiciria mena proper infrastructure no thukuru iria nyingi ri citire cirakinya handu hau na tondu especially in the urban centers ni tukenda all those young ones matuika catered for thukuru ni ifati kwaje ukorwo cigituika mentored cenje gutho arutani kana directors kana managers maji guthomithio na nigetha tutikana sherero. Thank you. No gamuno makiria na ni report na ni toje gamuno makiria twathi na mbere na gugicira cigie githomo ni tondu wa rucio ruto ndenda tome twikirie na nigetha tukorwo tugicokereria kaire gatari so tuke tukorwo tugitiriha ndereti atikorwo DJ ni amenyekete ario tu DJ Brew haha wira uria agikuruta ni chiki umuthi ona ndioi tugire advanced muno makirie nginya mwena uyu wa music tugomba guikiria nigetha tugicoka ni guka na mbeca ciringi 300 kuhitukira 137171 arega kiugo Kameme ikira 99 nigetha njuke na ciringi 300 itha matano kana bonus ya 10 1371 koguo tuikirie tugicokereria njuke na mbeca icio.
Orerorera Kameme TV.